Hĩndĩ ya mambura maya ma thigũkũ, wĩyandĩkithia wa Akenya kwĩgwatĩra namba ya mwanya no ũgũkorwo ũgĩtwarithio na mbere icigo-inĩ itiganĩte, itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra Mũkenya wothe nĩagĩa na mweke wa kwĩyandĩkithia. Kũgerera rũrenda-inĩ rwa ũkinyanĩria rwa thingira wa iregi, President nĩerĩire Akenya atĩ riboti o yothe megiĩ na ĩrĩa megũkorwo makĩneana kũrĩ rũhonge rũrũ rwa wĩyandĩkithia nĩ kũgitĩrwo na gũtirĩ mũndũ ũtetĩkĩrĩtio kĩwatho ũkahota kwĩgwatĩra riboti ya mũndũ wona wĩyandĩkithia ũyũ warĩka. No na wĩyandĩkithia ũyũ ũgĩthiaga na mbere, aikari a matũra matiganĩte mwena wa Naivasha nĩ macakaĩte gwĩkururia kwa mĩhang'o ĩyo, gũkũ makĩũria thirikari kuongerera andĩkithania ũndũ ũmwe na macini iria marahũthĩra. Tũraiga kanyamũ gaka karehwo nginya andũ makarĩjĩsta ũtukũ, kũgĩe na rĩrĩ na shift, andũ magoka rũcinĩ maima 11 aya angĩ nao mageka atĩa, makaingĩra. No rĩu wĩra ti ta wĩna mũbango, kanyamũ gaka nĩ mũndũ araima gũgacaria tarĩ wĩra, ũkaima haha ũkerwo anga kaima Kĩnũngi, ũgateng'era Kĩnũngi na ciana, ningĩ ũkaima hau ũkerwo ke Hell's Gate, tũragateng'eria ta muoyo. Ko megũthiĩ na pace ĩyo no matweire mĩeri ta ĩyo, taratũ nĩ gatũrĩkie. Kwĩ mũndũ ũraingĩra gũkũ na ciana ciake 3 kana 4 na aratinda kuo thĩinĩ tondũ mũndũ nĩ ũmwe nĩwe arahudumia maũndũ mothe, akandĩka, akoya irore, akoya mbica, nĩ mũndũ ũmwe. Nake mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Mũrĩithi wa Kang'ara nĩorĩtie Akenya gũthiĩ na mbere kwĩyumĩria harĩ wĩyandĩkithia na mũtaratara ũyũ wa Huduma Namba, gũkũ akĩũria Akenya gwĩthema kũheo ndeto cia mũhuhu ciĩgiĩ namba ĩno. Koguo mũtigeterere kinya mũthenya wa mũico, gatai Huduma Namba to nĩ ratũma mundu ndagakuanĩgie indo nyingĩ. Ta rĩu aba mũrona nguĩrĩte indo nyingĩ mũno ici ciothe, na rĩu ĩgũka namba o ĩmwe. Ũthuthuria wa kambuni ya Ipsos wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 66% kĩa Akenya matirĩ mareyandĩkithia, na ĩno nĩ makĩria ma nuthu ya Akenya kuma iria ciarĩ itarũ 8 gũkũ gĩtarũ kĩa Rift Valley na Nairobi, ĩkĩgucia kuona makĩria ma andũ gĩcunjĩ kĩa 70 matirĩ mareyandĩkithia. Akenya aya mateyandĩkithĩtie marauga marĩ mĩhang'o-inĩ ĩngĩ ĩkĩrĩte Huduma Namba, makiuga raini cia wĩyandĩkithia ũyũ nĩ ndaihu na matiramenya bata wa namba ĩno. No na gũkĩrĩ ũguo, gĩcunjĩ kĩa 93 kĩa Akenya maugĩte nĩ mekwĩyandĩkithia gũgĩgakinya mũthia wa ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo, ĩndĩ gĩcunjĩ kĩa 7% maugĩte matikwĩyandĩkithia tondũ matirĩ na ũhoro mũiganu wa wĩyandĩkithia ũyũ na matirĩ na ibandĩ iria irabatarania. Igoti inene nĩ rĩetĩkĩririe thirikari gũthiĩ na mbere kwandĩkithia Akenya